There is always a next one. Yes. Yes, in waiting. Yes. Na nikyo tagendire kuruci mundu ucio. Tondu urira wa muono guo maitho maku marikia kiu mona gutwarira brain. Brain na gutwarire ngoro. That was the end of it. Yes. Leo thaisi as we are speaking. Thaisi. Aonaga muthoni na Wangui. Matiaga andu tana kana tano maracati nao. Yes. Marafuratina ku oguo. Okufuratina ku. Yes. Matiagaga na saitani ni amekaga sure provision ye iguru. Ni provision. Ndungehota mwena ucio wa cati. Utire kona andu ingime ma inbox hi. Safi na mitambo-ini ya Kamemeka uka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Kata Homoka. Ute wa kaige wa rwimbo tutikoo tugizikiriria maundu macio to tumenya ni personal tukoo twethereire riu haha andu angita riu maroka na ndarama. Yes. Tukao macini ni akatia ni arenga ni angura kaiwa yaruria oria rwimbo ruki yaruria ki na gwiraga maundu mangi maundu constant. Na ira ni uraririkana ngikwira uhoro wa mundu wetagwo riri James Wahome wa maingi na mundu wetagwo Macio wa Ithira nuraririkana rugano ru no amenyo muthi ningi no rurecokera tondu maundu maya nimo maundu maria makoretwo mekuo ni tondu compare nake to kingi no nera go compare na Tanachadona. Yes. Sawa Tanachadona kana mekuo thaici aremeta kugiria ndimwirega ma socialite aremeko ma socialite ni amekuo riu kana guthituraga mahurirwo othe ni TikTok riu thiko cio timburuta kwa socialite bijajiro waya Ola mundu athia ura kabisa kega ri agekira mafiruta ri ndoikona andu acio ni ati ona ena kamwiri kega ndwitwo monagira computer-ini. Yes. The tiguo riu na gutiakire nyamu ino itagwo TikTok na gutiakire thimu ciina makamera gutiare thimu ciina makamera mena mafiruta the tiguo. Yes. Nikio raigwa mwana kirakira mundu ati wahurirwo thimu ni mamagu agikwira uikuruke mambatha no na ndindacokire ngihura thimu ngigwa yo ni chari wanyita ai ngikira kindu gitagwo ri kiulizo pale kwa nini simu yako inapokelewa mjamaa na mwanaume? Kwa nini ipokelewe na mwanaume? Yes. Nani amempatia ruhusa ipokee simu yako? Ngemenya niwe kiriatia ni wadigire na ni wadaire no wewe kana kumenya gaida komagako kayole no waugire no werire gacathi uguo ati gaida komagayole to kaiwe mwenye ndade gaida komagaku kayori arauga ati ati ndaguo kwaria wego nake kaiwe mwenye ndade uga na no korone ndio yaga nyumba ku kayole soke uge gaida kagatia ndakomakayole wanyita no the thing is maundu ni mokite riu macenjetie muno na mathukite wendo uria wari kura watu ma mundu akaima handu agathie na agacoka akagia na gieterero na nginya keina ino riria watu kurawa na nyamu cietagwo nginya butterflies in the stomach. Yes. Ate ukigwa ni muracemania kana ni muronana na mundu ucio waku ucio mwendanite ni urigwa hena kiundu wina nginya maida ndurie muthoni ni haho murie kana ni araigwa anything ni butterfly ni ndu no butterfly be. Do you know what are butterflies? Do you know them? Yes. I doubt. Kwa ni toke menjete tele modo aliga go ina butterfly tema ti classes icio mweta classes ina guku ti classes ina guku asa tari horo wa ngija kwa gatoro. Yes. Ate weciretie uhoro wa mundu ucio. Yes. Ina ni hare wonaga nginya mundu akiuria tiriri ihinda riri riatukaga utuku mugima utari urakoma mukiaria na mundu murariria ku kantu tarari uhoro wa wendo mbere ya thimu muthuri murariria kana na ucemanitie na wendo wina thimu ndirauga atiriri mundu uyu waku riria oka gugucerera gwaku ate gwatukaga utuku mugima mukiaragia mukiriaga story ukarigwo kamwaragia iriku na indio by the way agiuka gucera gwaku mostly mwakora ni mwahikania gutiakoragwo no horo cio kwi maundu maingi muno marari mega kana moru hindi
na ngona nginya ndigano yarĩ thĩ mũno tondũ gũtirĩ rĩu thaa ici ũcemanagia na kairĩtu ukaigua karia wega mũno akena gacura kega mũno ukaingĩra TikTok ukona kega ningĩ gũkĩra kau butterfly ũkĩruta kũ na butterfly nĩ kĩũndũ kĩrĩa wetereri ũrĩa wa kuona kĩndũ gĩkĩ kĩa bata ningĩ rĩ wĩna andũ ta 10 arĩa ũracati nao uracati na andu wina hiki ta 10 muingi nake na cari ta 5 aria maracati koguo ona ni aramikicwa ni arona wega ndakae gutumira uria chat iria ucokeria chat yoyo iria itario ithe ndukuona butterfly cinge mumako gutire ndingioneka na mahinda meho ni ati wetagirira mundu nginya mweri riria mukonana na wamuona by the way haria muritiganira oguo mwatigana yani ukaigua nginya tawere muona tawerigo ati mundu cio ndeinuka no gatigira ringi no amukinya nginya gate-ini kana ni mugucemanitie town fulani na mundu ucio ma undu ucio gakunyita ukahana tawaru arona no inuka mucio ukorio kana ni ukoria ukaiga ndu ukoria ng'aragu ethirire tene ni wendo ucio ri uria wari kuo na andu acio marikia kuhocanio nginya umuthi uyu ni mainaga rwimbo rwa Ngai rwa wendo nginya umuthi uyu tondu mundu ucio ndari handu agire na meciria mangi na utakataka uria riu wikuo macio ndacemanirie namo nasa manyitanire na makihocanio na kiria kia makire ni wendo thaa ici ndungihota kata acha ungihota kaithio tutari na ciana hau aburu wakwa kurehagirwo uyu mugikira ningi agoka nonge ugicira ni kwa horera ri kaiko ningi agoka na ngimena njuire ici cia kimira lothe ni my friend othe ni aratake no ukiri mugi ukiri mugi ila ndugeteterithia tiko in discussion ndugetekera no kumwira murio kana ni wimenyagirira butterfly ndari acigua asa there is always a next one yes in waiting na nikio tangiendire kuruci mundu ucio tondu urira wa muona guo maitho maku marikia kiu mona gutwarira brain na gutwarire ngoro that was the end of it riu thaa ici as we are speaking thaa ici onaga muthoni na Wangui matiaga andu tana kana tano maracati nao marafurati na ku uguo okufurati na ku matiagaga na saitani ni amekaga sure provision ye iguru ni provision ndungihota mwena ucio wa cati utire kona andu ingime ma inbox hai ukari gicoka ona mundu no kuonete tuone mwega ugacemania no ngingi urona ni mwega makiria butterfly ndungicigua na bana ndio kana igwa ni kuma hinde ya thimu butterfly gutire atire ona mundu ucio angigatuika ati ni agwitikira ihinda riu riari rihori tareke ngwire na nguthekie ihinda rirari hori atumia ni maratigagwo gicagi ndi athuri ao na athuri maoka magathukumaga guku Nairobi no anyita na magacoka gicagi either thutha wa mweri kana thutha wa wiki kana mieri iri na magakora atumia acio mareo intact no anyita thaa ici ndungitiga mukagua umoja uthie Naikuru thiku igiri wina gueta wa ndioi andu agithie kuraihu Naikuru kuraihu ndaiga Naikuru thiku igiri aiko nginya wikira bude bara ndorajwa na thutha andu iruka maguru ndakirigo Naikuru athie Naikuru gwikatia kwa wathukire oguo athukira muthuri ndiagitigite nige guthuku ndatigite Naikuru ni kuru batatu ni akorwo akimenya wiruti iriku wira-ini iriku ona makiugaga mimi mtu hezi ni aja gicagi uniwe mimi unipeleke gicagi sinajua mimi hezi ni haiwezi ni acha mama igana kuu twangiguire nyaka nini atorwo ni maina wanya guthie na kuu agitwika no wonagia anake ndumburu akorwo ni wanya guthie akinira metha iguru akirutaga mastairu akionia anake agicagi ndumburu akimonia anake agicagi
Na nyaguthia rumirio makinya maithe. Wa kuikania atwara mutumia. Otwara mutumia gicagi. Nigetha ati aramataga indo na kuu. Muhete na kuu nake ahete na guku. Ndakahete na guku. Na athuri acio macoka kuinuka mundu aritaya. Exactly. No gakoraga ati mutumia ucio sawa. Ako sawa. Yes. Ako cojo. Thaisi. Yes. Hai. Nikawa maraiga ati kugongewa ni constant. Etago K. K ni constant. K means constant. Togeke atia. Wendo waku mathi mucioka ri. Ndukoragwo nginya na butterfly. Asa. Na nikona ni mararwa. Ndui kana wendete thiko ici video irathiruka andu makirwira nginya uhiki-ini. Uhiki guo mwenyewe. Yes. Uyu akirete thuti na muiretu akirete kiria neti gown na makarwa tare ndungegwire maundu ma muthemba ta ucio tondu urona mundu ucio hana ta itumbi ringigwa ni akua no kakigia na wendo munene muno hari mundu ucio no kamwenda no tiko kindu gikoragwo gikigiro wa umorage what are you bringing on the table yes no ule meka Ndekago ya pesa ine what are you bringing on the table? The ideas. Agakwira is me. Yes. Yes. Na ke weda. Yes. Na ucio weda. Niwe. Taisi. Leo ugigwa mundu waku tari wigwe mundu waku. Ati ne athie. Temena kawira. Na ndari inukaga. Ginya semire. Sitagwo semire kazi itagwo ndo. Yes. Na ritiriti. Oi. Ora kirogeci. Muthuri ndahota nginya kujua joy. Yo ajo yugiciragia. Kawathiri ati. Nikayeyo. Na ngwira ati mathi matoro ni kambuni ritiriti. Ati wiki imwe. Wiki imwe ati haha kiria. Ha Naivasha. Kana Mombatha. Kana haha na Nyuki. Kana hange matwarago. Yes. Kana uko Machakos. Na nethi ko ithatu. 3 days. Yes. Ona ukora muroro gwo. Uraka ne ara kenga. Kana na thoni yothio maitho. Uditoragia kiria. Heshima. Aza. Mapenzi ya heshima hakuna. Ilisha. Na nikio mundu aragutiga hau ikuruka thiire ona mwindugu. Ona muhikanitie ru nduri save. Nasa. Ndakwiria nduri save uhikanitie. Kana uhikanitie miaka 5, kana uhikanitie miaka 10, kana uhikanitie miaka 40. No one is safe. No. Riu ara ndinge matari save makiria. Ni aya riu. Aya matahikite na matahikanite. Acio matire save ona. Acio ona gutire mibango riu uria waiguaga ati we ukituika ni uretha mutumia tene no wabangaga mibango iria mukabanga mwinake kana maundu makahappen. Utikoragwo. Utire mibango murabanga kino muthi mwinake rucio agakwira ndarenda ndeto icio. Ndu ina maundu ni makihuthia. Ni thimu message. Ni thimu ndicioka. Umwetereire hau ugiciria ati ni umwetereire akahurirwo ni uki. Yes. Akauma agathie. Ukaigwa ni athamire nginya kuria ikaraga. Ni athamirio. Ona kwa ndike muno manda ugate manda thie magakaigwa ni kuhingitwo na thina ni maraigwa kwina radio irakia. No akarega kuhingura. Akarega kuhingura na mwana wangu agacoka agakura ndarari ku. Aratigite radio iyo. Aratigire radio iyo. Na wandu kuiguete wakinya uiguire ndu make. Ndu uiguire ndu mekwaragia ku thiini. Wambia kuhura murango ri. Wakira. Gwakirwo. No ndu magukuhingitwo na kuvuri. Yes. Woria ri. Mundu agakwira ni ndirari ki? Nie ndirari kuo. Ndirari kuo mimi sikua. Ukamwona kwa nini nilikupigia simu au kushika? Ni sababu siku na simu. Ati simu nilikuwa nimeacha home. Barado ndekaga future. Awodo cia. No cio mera kino ba ndekaga future. No we no rario. What for? Na iko cio mera ngedangi mago confront ri. Sawa we tondu ni erwo ucio ni ngania. Yes. Na tuweka comfortable. Yes. Akira akire na akira. Ndio na kikoni arari kire mndiagwo kuma. Akauria wewe. Ukimurahe ni the boyfriend yoyo. No na ketonde koni mari wa wendo ta koni maniri iyo njari. Patani ule ukijire ke? Bere. Ukijire tene.
Utingikora butterfly. Asa ukiguira butterfly ko. Ora goyo komuri. Mbere athomete moro nduku egutwira. Na rĩrĩa ũrĩona na wakuni. Mena mzima. Umorie. Ũyũ ũngĩ atigarwo nake. Acio ndai butterfly nake. Ũcio atigarwo nake. No acio nĩ ndakwĩra we acio kũu no ũkorerere hihi. Ũiguo mũndũ akwĩra nĩ arĩa akorwo nake. Na butterfly. Na butterfly. Acio ndagũtarĩra. Tũtigane na ũhoro ũcio. Tigathukiria andũ aingĩ no. Tũtwari ũhoro wa matugi atĩrĩrĩ, it is the truth. Yes. Gũtiana ũrĩa gwatarie mbere. Aca. Ona mũtangĩkĩona kĩndũ gĩa kwaria. Mwĩna mũndũ catane nĩwe mwendaine piũ na nĩwe mwendaine piũ. Rĩu mũingĩraga rĩrĩ mũkoya thimũ. Mũndũ TikTok. Mũraria kĩ? Mĩario kugaga ya teneri yatũma mũrare mũtirĩ toro mũmire 5 atĩ na nĩ mũrathiĩ wĩra thaa igĩrĩ mũthenya ũyũ mũkĩaria. Yes. Na mwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwaria. Gũtikoragwo. Nduonaga nginya metha-inĩ gũkũ gwĩ social places. Yes. Akinya ũguo na mũndũ nĩ gwĩtwetirwo hau ũguo metha-inĩ. Nĩ mũndũ ũrenda atĩ gũtua atĩ you are girlfriend atĩ mũico mũkahikania. There is nothing that you can talk about. Because they're always on the phone. Na mwĩ hau ũguo age group ĩmwe ya kũhikania. There is nothing. Mathiĩ nyũmba mũnyue njohi na mũnyue bangi. Coke rĩu mũngĩkĩaria kĩ? Gũtirĩ. Arũkwenda ũria ya gũka nĩ mahetwo nyamũ ĩyo. Kĩrĩa bangi. Nĩ arakĩheo irĩtu biũ. Tũtiambĩrĩrie no ndatũ. Ũndũ ũkĩmũrĩria mĩtambo-inĩ. Ndũkĩrige ndũngĩkĩmũrĩria mĩtambo-inĩ nawe. Gũtwĩra tũkiuge ũkũmũria mũrĩrie rĩu na gũkũ ciria banji. Ũkĩmũria atĩrĩ. Kana harĩ aheo nyamũ ĩyo. Tondũ starter kit tũiguaga no nginya hakorwo hena kĩrĩa rĩ. Gĩthukia tombo. Gĩthukia tombo no nginya gĩkorwo. Na njohi. Na njohi ĩtagwo njini rĩ. Na indo ingĩ rĩ. We nĩ ũkorete starter kit ũkũrĩa ũthiaga. No rĩu nĩ thĩna gũkũ. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Yes, it's a big tune. Yes. Like ngwire. Ni mambo zamani. Kabisa. No rĩu style nacio ciacenjirie no ngema no iria. Metito nĩyo yacenjirie ngema no the same. Mĩtegeterera mũno. Negĩkorwo nĩ araiha mũno. Waigua mũndũ ararĩa ngũkũ agacoka agathiĩ gũikũrũkia harĩa coro wa mwene. Na igĩrĩ. Ũgacoka ũkamũtwara kwanyu gĩcagi. Kana agagũtwara kwao gĩcagi. Ũkaigua etwo mami. Akakwĩra ciana icio imwĩtaga mami mũnini. Aratwara gĩtiga gĩcagi. Boka ũkũ magakora matirĩ magĩa ciana. Tondũ akĩgĩire kana rĩngĩ thukuru evo mtu koguo gakĩraranĩrio na mamu wao ndarĩ mũkũrũ mũno. No nĩ kamwĩtaga mami. Kamũĩ. Gwathũkire mũno. Akakwĩra na nĩgetha ũmenye nĩ gwathũkire. Tarĩu no ngĩringa thĩ. Ũringe thĩ. Na gũke kwanĩrĩrwo haha. Tũcakaite mũno kana ona niĩ ningĩ thĩ mũcakaite mũno na kana mũthoni. Andũ aingĩ mũno tu o kiugo kĩu nĩ rĩkĩtie kũhurũka. Nĩ makoragwo meihũrĩirie kĩrĩa gĩa kũraga. Yes. Namba nene. Ona matoĩ. Ona tia matoĩ. Ona matikũĩ. Ĩno nĩ makoragwo megĩte atĩa. Meihũrĩirie tondũ rĩu rĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩheana. Meheanagwo. Na ndeto iria ikinyanagĩrio tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ kata kũrĩ andũ maragia ndeto ciaku they will still talk. Yes. Na ndeto cia mũndũ ciambagĩrĩria atĩa. By the way ndeto cia mũndũ ikoragwo ciambagĩrĩria kaũndũ bani. Tondũ no hoke mũndũ innocently akore andũ angĩ arata ake akauga ũmũthĩ by the way kwenja ndĩ mũndũ mũkenu mũno kaita kĩrĩ mũkenu mũno makĩria akĩũrio nĩ kĩĩ gĩa ũkenia Kĩnyanjui akaiga no igwa mũndũ nĩ ũkoragwo gwa kameme humuka ũrĩa wĩtagwo Mansaimu
tamaka umuthi tuma nake live yes okay waka kenya jio kora town ino we ai mondo chakire mondo wa ground ndicho mondo wa ground by the way ai ni maita mario na tugikoretwo nake ri ona ni remwe ona namba yake ni weno ai tuturete nake by the way atire nona taru haria kire nona taru akaheana nona taru haria let's take for example nona haria Jakaranda nona haria Jakaranda ha Chris utaki mwaga hau mundu ci huraga puru kuma Wednesday last day na Friday no ginya mukore handu hariku no ginya mukore hau hau no ginya ni mundu wapu no ni akiraga wendana no gwo ura mucani ura koragwo naguo kure radio-ini kure kirabu-ini ndakoragwo naguo akoragwo mundu kwaito no tangionio wirwo ni weri ndungimumenya ona ndungimutua ai ni ndi mukorangaga hau na ti mundu moru no andu aya ndwikira moranirie nao yes tondu nie ndienda muona hau wika asa ndamuka ona rimwe ona muthenya ona umwe ndamukora wika no ndu amagegania ri ati ndimenya kuri arutaga andu aya na matukanagia tunini tamenya kuri aruta na tumia makomana mitore no akoragwo nao tugo tumia mahanda mitore ndia gwaraya atukanagia acanganyaga uchanganya wa uria wamona nake muthu ndukana muona nake ndukimwona nake ucio by the way ndukimwona no ni juga andu mugiragira tuna twa haria nibs ni yagirwo hau na tumia by the way ni ukora tumia ici by the way so ihana ma women rep no ona icio daga nacio cikoragwo ciakite riri cikoragwo ciakite maguta ikeruha ndukimwaga nacio ucio na kiria gikamuri andiciragia no andu acio Rigo innocent akamuria atiriri wakirumba ni okaga hau wakirumba ndagire kuoneka raiko oke hau tondu wakaraiko ndagire mahitanie na mugai wa njoro na mugai wa njoro ni athiaga handu hariku ni athiaga hau matingicemania hau akamuria kamugai wa njoro gianyuaga ucio ngimweheria mucuba-ini ta kweheria mwana runyondo-ini agerera umone ngoro mundu araheana yes ucio by the ucio mugera riu ahare aikare athikireirio riu niwe athikireirio ni andu aya othe riu me haha metha-ini mugitago na kitaki kimwaga hau na mukango na makunya kunya noguo no ucio mugwitwo manisa makunya kunya noguo ugacoka ukamaga yes ukimona mundu gwitwo karaiku ndangitikiria wakirumba thi handu ta hau no the issue ria main ni muigai to ni mahitanirie uru muno koguo nikio riu mundu ta wakirumba ndungimwona handu ta hariku handu ta hau wakirumba no muoni na ukugo mirimani na hindi twacemanitie nake na kuria Kiambu Road kundu gwitagwa Ngatia hindi twacemanitie nake no andu acio by the way ori ti oruo ona ndarigwo muno kinyanjura igati ndumuoya atia uroka utukiria haha tene mwacemania muonirie mundu ucio akiririe kuonana nake mbere ya covid mbere ya covid na nyuaga gathia kiaragiria andu aria me hau makoma manzi manyuaga gathia kiaragiria anyuaga haria taki akirisi Jakaranda Ewe umenya nake no arithie akore andu angi nake kinyanjia gathi andu riu akore andu angi loko-ini yake riu nake riu hano ndeto ari marikagia ukaigua ati mundu ta mugi wa Njoroge ucio kire gikamura ni Njohi Nduru yes icio nicio cikamura akiri andu a Gordoni na anyitaga mucuba oguo akaugiriria mabwe imagine andu ri gitakuga te rwimbo rwina kuria agarua umenya atiriri ongoro haima na andu batano hei kuigire ciakatia ciandirirwo hei kuigire ciandirirwo yes cia andu aigana andu eri kia Mansaimo akoragwo ni andu aya haya kia Muigai rino ni Njohi ko ingeringa thiri mundu ucio nenda nyenyu kigwa ni ndakua ri tukiuga ati tukwenda kwa kanja gaka kuria kira gikori akeuria atiri riu oragwo ni tu tunini kande ya akuru yes na ndeto kuthira thithia nginya na gukuitagiri ukaigua ati mundu ta mugi wa Njoroge ria huruka mundu ira kuria icegire kuria kai atatigire ndametigire nyamu uyu ni Njohi Nduru uti kindu kingi ucio kia reu ni ini akwata Kamau witu ona kaba Kamau witu
ndakere mbia ucio yamuraga nicio you see so these things are there yes agia teja arikathe mundu yoro ndaritie indo ari njukira kia muria nduragituire nake urakinjuria ndamenyera nduragituire nake mundu tuonanaga riria thiite tauni utakithi Nairobi twage kuonana mutawaragia na mundu arere ndigo muthenya umwe nakui akinya na guku macinani kana na guku ri andu aya ngiri ndethoika gwetwo na ciathira undu uyu kaundu kambagiririo ro uguo ai ke mundu ucio mutamu inyui mutimoi ona kiri giti gia karere ndigwe giti akoragwo nakio gitaikaragirwo ni mundu ungi ona ungikorwo atari ku ungigiikarira na he muthenya uri okaga tondu mendugwo na mwire tucio wendagia hau weita amwetagira nginya kuhigwo Rene ndo jakuya ya rora ukiria. Kirere, kwa ndo barajua na kirere. Rara kada nduka-ini. Rora, boto ni matina ngiria jamu magitirangia magitiekera. Wona mundu aruta akaiga. Tareka maigwe jamba icio na ciraugaga. Ogekirwo. Rora, ugwa rauga. Nio mararagia horo wao. Ucio ndio horo wao. Ucio ndio horo wao. Ona arakinjira ndamurire turare nake o turaikarite nake hau giti-ini kiu uraigua hau ndirakwira no ucio kire gikamuiga thi by the way ni andu aya ucio no anga andu aya macenja na nduriko kamuona no no maita meri amacenjanagia o ta DJ kumacenjania icio ndio makamuiga thi riu uri orerwo nake ri ti wa kirere aca no ananyukie kwa muzera-ini akathie na nyukie akaigua no wahuruka akaiga neo maramuragire kana aikarite hwa-ini handu mutabarira ya homoka agakinya akaigua guku tukiaria riu ri na nyuki riu akira andu no igua acio ndunjurie ngwire twari na mundu murata we u na mathakaga puru wira hao atiri undu ungi matindaga puru-ini kapuru na kurumirira ateti mana ngori ya junior ya Julia ogi kuria tatimai otrama kwa wa mwena uliku ogera kondo le musimambo tio bana ngaro ya Julia matira musimambo acio wa makeria hau okari gathiri guti mutakoro kwina gicunje kinene ki andu makoro moi kira kingiko gikuhurukitie kana wi koni mani kaigua mundu akiuga ucio no nginya ndirwe korwo ni wirarehire mbara mundu ucio baithe mathaa macio waingiraga thinacara muthenya mugima iciragia koragwo agika atia tondu maikingagira thinacara ri kuma rucini nginya thaa 10 ri urecia meko magika atia ona hakire muthuri wa njiri ni mamuguthire 200 magicoka makimwira athie kuri oi na thigari ciaigua ati nio makiuga andu acio tutindiraga no mato gutucambia muno gwicia muthuri ucio no urarakarire aramuguthithia tenera ngineia Don't push back. Don't push back. Don't push. Rato cio akwa matikarite wega. Oguga nyamasaya kumatanga. Nyamasaya riu ri he handu he nyumba yake aikaraga tondu the wife kana cucu wao we ne ahurukite mbere riu he handu aigitwo kana nyumba yake korona nyumba yake mathaini ma muthenya ri mathaini ma muthenya augite we ri angipass akue agathikwo within 3 days yes wanyita riu mathaini ma muthenya umwe ri moka makigeria kumwita akira gwika atia gukira magithie kugira cifu nigetha makiripoti gukao nikite atia ni ahurukite no ria kiugite gukao cifu na githie to nginya agiuke nigetha asateini ndeto yo moka riria mokire ri makimukora ikarire gitanda na mera nginya cifu
Sifa kona atari mchezo ya paka. Agora atari mchezo ya tauri. Mama kwa ikarire gitanda. Yes. Mena sifu. Maigua ithwe ona mundu ona toko hutete tukaigua teke. Tauri muhuruku. Tari muhuruku ni te muhoro. Akigirwo gacuru. Hau. Anyita. Makire kumwe gacuru wake ndekunywa. Makimuigira ki? Gacuru hau. Mamuigira gacuru hau ri. Na akirara. No gacuru ndegwika atia? Ndekunywa. The following day urawokire kumurora ri. Agikora ndanyuite gacuru. Na nita ekite atia? Tahurukite. Agithie gwita somebody nigetha moke meke atia? Ma confirm. Makimukora akinywa curu. Like serious, up and like for 3 days. And then he could not keep up with the game. Eventually he died. He went to be with the Lord. Yene mchezo ya town. Ahela yake kuo. Apa kagera ke kuo. Kwa wakagera. Diki kana more than 3 days. Gwetara ire ni. Ukaje hitha. Ndoka ugo kainama. Tukore. He surrendered. And he went to be with the Lord. Yes. Planting those cassavas up there or down there, wherever he is. Yes, it's up there. I don't ndagitari ni oka. And I'm happy. Yes. Ndagitari wi mwega. Ndi mwega muno. Ndakena ni gukuona. Ona ndakena ni kumuona. No muthenya wa keep time. Yes. Muthenya wako was not too much. Anona ndingiaikorera karugano kau ka muthuri ucio. Muthuri na ona ndutacemanagia na uria tuitwo tondu ndutacemanagia na uria tuitwo ngagikimwira riu we nawe ndukanambiririe game ta icio igwe kinya ni hinda riaku ria gwika atia ria gukura akanjira wari muthako wa guka wao. Yes. How was your week? My week was good. Yes. No tuonanite na andu aria magitwikire gututhikiriria niguo na mokite gucera matura-ini maitu na kuria thibitari Nairobi na kuria mwena wa Thika niguo tugakimathondeka mathina ma mahindi koguo niguo wiki iyo irakorirwe hana niguo na kuringana na maundu maria twaragia last time ndonire haha kuringana na ciuria na ngiona tai andu mena mathina ma mahindi nema na tutiahotire kurikira wega muno ndeto-ini ria twagirwo ni kugirikira uhoro wayo tondu ona mathaa ni ma tuhurire cenga no ngwenda tu tuteme o hanini o mbere ya tugieterire ciuria kuma kwi muthikiriria witu mundu ungikorwo ena kiuria hau ni gututumira kuhitukira 20014 to ni njui witi ari kumucokeria na ningi still no uri tuhe namba yaku ni undu wa mundu ungienda guka kliniki nigetha ni undu wa follow up. That's true. Na gwenda tuteme maundu makoreire ni waririe uhoro wa mahindi na ngigwa wagaya nginya structure ya mundu ya mahindi wega ni twambiriria hau na ningi mbere ya maundu mothe wambe ukigithia muthikiriria. Okay. Muthikiriria ona mwiroreri wa Kameme FM ni ndakugeithia hwaini wa muthi ritwa njitagwo Dr. Ann Kamuge ngoragwo ndi murigitani guku mucio wa Nairobi mweno-ini wa mathina ma mahindi aria metagwo orthopedic doctors. So last time ni ndari haha Mansaimo na otogwo wauga ni gutemerera tugaga ni ku recap to recap kidogo ni undu wa mundu mweru woka muthenya wa umuthi tumaririkani uria twathomire last time uhoro wa guturwo kwa mugongo na nitogire mugongo ni uturaga ni undu wa mathina maingi muno na mugongo ni urakorwo gitura andu aingi muno tukiuga mugongo ni uturaga ni undu wa indo nyingi na iria twaugire ni taira tugaga muscle spasms ira twaugire ni uthiaga thibitari ugatwika wa kuhurwo bisha haria radiologist aka report akauga uraturwo mugongo ni tondu wa kindu gitagwo muscle spasms na gikuyu kiega ni kuga ati nyama iria ikoragwo ikunikiire munyiginyigi ura tugaga wa jikariro kana uria kuaga mirigo getwo labasacral nyama icio ni itwikaga cia kugia na kindu gitagwo tension ikanyitana igakuhe guturwo kwa mugongo. Another thing ikoragwo igiturithia mugongo ni tondu wa indo iria tukoragwo tugita cietagwo the disc. Tugire munyiginyigi ukoragwo hana moko maku ukunjete ngudi ati gatagati wa twarari
kana twara nitwe tura represent iria twitaga vertebrates kana tuhindi twa munyiginyigi na tuhindi tu tutikoragwo tunyitaine 100% gatagati ni hakoragwo na iria cietagwo the disc. Tukiuga wira wa disc ikoragwo ihana ta shock absorber nicio igiragiriria ati ungiruga kana uguthwo mugongo ndukuneka ni tondu ni iragiriria kana igetwo shock absorber. Number 2, disc icio ni itwikaga cia gutuma munyiginyigi ucio waku utwike flexible na nikio hotaga kuinama kana ugokira kana ugeka mitugo yothe ri ungihota ni undu wa mugongo waku ni undu wa tu disc tu. Tu disc tu riria twagia na thina ri ni tugiaga na thina wa guturwo kwa mugongo na mathina maria manyitaga iria twitaga disc ni kindu gietagwo ni cimbaga igatwika cia guthunuka igathi gakinyira iria twitaga the nerves cia hutia nerve tukanjia guturwo ni mugongo. Another thing, disc icio ni nyitanaga ni tondu ni tugiaga na thina wa kurika kwa mahindi iria tugaga arthritis kana kurika kwa mahindi maria ma mugongo. So maundu mau mothe nimo matwikagia maguturithia mugongo na ni nyonaga kaingi hindira waturwo ni mugongo muico wa guturwo ni mugongo ukanjia riu kwanjia guturwo ni maguru. Koguo muthe topic itu ri tugukorwo tukiaria uhoro wa guturwo kwa maguru na ndari uhoro wa kuguru ri ti kuria kianda ni kuma ruhonge-ini rwaku guikuruka kianda ira twitaga the thigh kana kiero maru-ini guikuruka nginya kuria maguru-ini. Riria watwika wa kugia na thina wa guturwo ni mugongo ri ni hari nerve iria nene muno thiini wa mwiri etagwo the sciatic nerve. Ikoragwo igayanitio maita meri igathi kuguru kwa right na igathi kuguru kwa left. Hindire ya komero haria rugongo ri ni tukugia na guturwo kwa maguru na riria sciatic nerve yatwika ya kuhutio uturagwo ni maguru kuma njohero guikuruka nginya kianda. No uturwo maguru memeri kana utwike wa guturwo kuguru kumwe depending ne komeiro ha thiini wa munyiginyigi. Kaingi muno iturithagia kuguru kumwe igaturithia kuguru kiero na mbere na thutha na gigaikuruka nginyo haria gakereine guikuruka nginyo haria twara twa maguru. So ugo niguo tu describe ga sciatic nerve problem ingikoro originated kuma kuria kwi mugongo. Kuguru kou kana o maguru mau ni magiaga na kindu gigwitwo kuganda. Kuguru maya nimo mathina ma maguru. Twauga ni hari kuigwa ruo riu ni twagia na thina wa kuganda. Mansai mujugaga hingo ciothe ungigaigwa ni uraganda kindu kia mbere wagirwo ni gwiciria niki kirathie na mbere na nerves ciakwa tondu nerves rira ciatwika cia guthuka wa mbere tuiguaga ni kuganda na kuganda tugaga ni riria uraigua kiga kimwe giaku kia mwiriri gitiraruta wira nitagikuite wageria kwaya kuguru gwaku ni uguikarite thi matatu-ini gwaku ofici ukaigwa kuguru kuu ni kwanyitana o rimwe uguo niguo tugaga ni kuganda. Ikoragwo dariri ya kuonania ati hena thina thiini wa nerves ciaku. Kosi ingi ya kuganda thiini wa maguru maku ri na muno ni haria thiini wa ciero ciaku ri ni kindu twitaga dehydration kana kwaga mai thiini wa nyama ciaku. Arutani a mirire miega ni matwiraga atiriri Mansaimo nyua mai maingi muthenya. Mai maya twiragwo manywe twiragwo tunywe between 6 to 8 glasses that is 1 to 1.5 liters cia mai. Mai tunyuaga nigetha mathie matumenya nyama cia mwiri itwike cia kurekania. Koguo rira twaga mai ma kuigana thiini wa mwiri waku ri tugiaga na kuganda na tukagia nginya na iria cietagwo ifunga. Riu ni tuona thina ungi wingiraga thiini wa maguru uria tugaga wa ifunga muscle pull githungu kiega. Rira wagia na ifunga it is very painful na ciukaga kaingi riria mundu akomete na cionekaga utuku riria ukomete no taririe wega hau tondu ni twina kata twiji no iyo riu tutaririe wega kahora ta ciana cia miaka 3 gwiciria gukorwo ngitariria andu aingi muno especially horo wa muscle pulls na kirio na gitumaga ciuke utuku. Muscle pull toga ni iria cietagwo ifunga. Thiini wa mwiri waku ri tukoragwo na iria twitaga groups of muscles ate nyama ciaku ti kenyama kimwe. Nyama icio ikoragwo ikomaneire he nyama iria i thiini he gatagati na he nyama iria i iguru. Tuga ungiaga kunywa mai maingi ri nyama iria ni kumagara ciumagaraga nigetha andu ma understand ri
nĩjwe wanaruga nyama kana ona wanacina nyama ũngĩmĩcina nĩ niniaga mai ĩgaita mai marĩa kuonania nyama ĩyo ĩna mai ũguo noguo na nyama cia mũndũ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩna mai cingĩaga mai mau ma kũigana rĩ nyama iria nĩ kũmagaraga ciũmagaraga tũkagĩa na kĩrĩa twĩtaga muscle dehydration ikarehe muscle pull that is one. Another thing irehaga kũgĩa ibũng'a nĩ kĩndũ twĩtaga mineral deficiency. Thĩinĩ wa nyama citũ rĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo magnesium. It's a mineral ĩrĩa ĩtũmaga nyama iria igakorwo irĩ flexible kana igakorwo irĩ elastic. Nĩkĩo wonaga mũndũ no ekũgũrũ igũrũ agũcokie thĩ nĩ tondũ nyama ĩrĩa nĩ elastic. Ikoragwo stretch ugo nĩ tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo magnesium. So ũngĩgĩa na deficiency kana wage kĩndũ gĩkĩ tũreta magnesium nyama iria nĩ ikũmagara na ũkorwo ũkĩgĩa na ibũng'a. Kĩndũ kĩngĩ o haha hakwaga kũnyua maĩ rĩ tugaga mwĩrĩ waku hingo ciothe ũkoragwo wĩ very active. Hĩndĩ ĩrĩa active ũkoragwo ũgĩconsume kĩndũ gĩtagwo oxygen. Oxygen rĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa nyama yaku rĩ gĩko kĩrĩa kiumaga nĩ kĩndũ gĩtagwo lactic acid. Ĩngĩaga kuma yothe rĩ remember nĩ word lactic acid nĩ acid ĩthiaga ĩka accumulate thĩinĩ wa nyama iria ikagĩa na ibũng'a. Koguo tuona indo ithatũ kwaga kũnyua maĩ gũkorwo wĩna deficiency gũkorwo ũtareka exercise ĩrarehe oxygen ya kũigana thĩinĩ wa nyama iria tũkagĩa na accumulation ya kĩndũ kĩretwo lactic acid. A very good example nĩgetha maelewe ũhoro wa acid ĩno rĩ wanona mũteng'eri ũteng'erete o rĩmwe akanyitwo nĩ muscle pull. Mũteng'eri ũyũ arateng'era akagucia oxygen tondũ nĩ arahũma rĩu nĩ akinyaga handũ akaremwo nĩ kũhuhia rĩera rĩa kũigana akagĩa na accumulation ya carbon dioxide ĩrĩa ĩrehaga carbon dioxide nĩ rĩera rĩrĩa tũrutaga nanja rĩu akagĩa na accumulation ya lactic acid thĩinĩ wa nyama iria akanyitwo nĩ ibũng'a kana ona hũri a mĩbira. So ũguo nĩguo tuonaga indo iria irarehe ibũng'a thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ so igakorwo ikĩrehe ruo rũingĩ mũno. Now kĩũria gĩaku wauga ngwĩre ta kana ga mĩaka 3 nĩkĩ gĩtũmaga ciũke mũno ũtukũ. Ũtukũ rĩrĩa wakoma rĩ mwĩrĩ waku ũthiaga into what we call dormancy ndũkoragwo wĩ very active tondũ ona hakiri nĩ ikuire. Ciakua rĩ oxygen concentration thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩkanyiha yanyiha tũgakorwo tũkĩgĩa na a lot of lactic acid thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩho rĩu tũkũgĩa na ibũng'a. That is one. The other thing ũrĩa tũkomaga rĩ na itanda iria tũkoragwo tũgĩkomera rĩ nĩ tũgĩaga na gwĩkomera nyama iria. Ta rĩu ũngĩkorwo ũkomete na mwena rĩ wakoma na mwena wa left koguo mwena wa right wothe rĩ ũgũkorwo komeire mwena wa left koguo rĩu tũkagĩa na compression ya mĩkiha na ĩrĩa ĩratwara thakame koguo gwakorwo na low blood supply mwena ũcio na nĩkĩo tũkũgĩa na ibũng'a. Ũguo nĩguo rĩu tuonaga mathĩna mau magĩũka. Thank you na ona mbere ya twambĩtie kuoya ciũria nĩ ngwenda tũcoke thutha harĩa maũndũ makonainie na mũgongo tondũ he mũndũ ũtanahota ku understand kĩndũ gĩtagwo arthritis ya mũgongo tondũ arthritis ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ ũhoro wa magũrũ. Na kĩũria kĩrĩa njũririe twatigana anjũririe kana hihi arthritis ĩyo ĩthiaga mũgongo nĩ rĩrĩa yumaga magũrũ ĩgatamba hihi ĩgakĩambata na kũu. That was the question. Okay, haha rĩu nĩho tũkũ-define rĩtwa arthritis. Tuge arthritis nĩ gũturwo kwa marũngo. Mwĩrĩ ũkoragwo na marũngo maingĩ mũno na thĩinĩ wa mũnyiginyigi nĩ tũkoragwo na tũrũngo harĩa ndauga tũ disc tũkoragwo tũ separated tũrĩa tũretwo vertebrae. So gũturwo kwa marũngo kuonekaga nĩ ũndũ nĩ marĩka. Mũnyiginyigi tũrauga wĩna marũngo koguo manjia kũrĩka rĩ ĩkũhutania na kũrĩka gũkũ kũrĩũka nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makuaga mĩrigo mĩritũ ũgatinda wĩinamĩrĩire wĩ ta mũtumia kũhũra nguo kana okorwo nĩ wagũire mĩaka-inĩ ya ũnyinyi nĩ ũkagĩa na mathĩna maya tũrauga ma kũrĩka kwa marũngo. Ũguo nĩguo arthritis ya mũnyiginyigi yũkaga. Now nĩ ndadefine ngiuga nĩ gũkoragwo na mĩthemba ya arthritis. Ino etagwo osteoarthritis niyo ya kũrĩka kwa mahĩndĩ. Tũmĩonaga thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ mĩaka-inĩ ya 50 gũthiĩ na igũrũ. Koguo rĩrĩa wagĩa arthritis ya maru rĩ nĩ tambaga kana nĩ yumaga maru ĩkanjia gũthiĩ kũndũ kũngĩ. One nĩ twĩyũria yũkaga atĩa. Nĩ harĩ kũhũtha kwa mahĩndĩ. Rĩrĩa wanjia kũhũtha mahĩndĩ maku rĩ na nĩ ngũmera kũhũtha kwa mahĩndĩ nĩ kĩrĩ mathiaga makahũtha mahĩndĩ mothe ma mwĩrĩ.
kuhotha kwa marungo kana mahindi ni kuga atia mahindi makoragwo me momo ni tondu ni mari kindu gitagwo minerals na nikio tuthiaga thiini wa thibitari ukahurwo mbica nigetha wone mahindi mau ni strong kindu twitaga bone density makoragwo me strong ni undu wa mineral etagwo calcium hindira wanyiha calcium thiini wa mwiri waku ri mahindi nimo manjagia kuhutha makahomboya mahuthari ni makwanjia kuhutania mahutania makanjia kuriana riria uraruta mawira maku koguo niguo arthritis ya munyiginyigi yukaga ikaria riu ukona andu ni manjia kugia tunyamu twitagwo osteophytes tunyamu tumeragirira kuria mugongo-ini andu aingi mena mbica na niwe twahurwo mbica kaingi ona tutiroraga ni atia twandikirwo tuthiaga tukameiga rungu ni njiraga mwiroreri na muthikiriria thie through mbica icio maretwa mau mandikitwo ri ta magugo kana ukiuria ndagitari waku uria marauga mbica nyingi cia mugongo mundu wothe uraturwo ni mugongo wahurwo mbica onekaga kindu gitagwo osteophytes tondu tuhindi turia ni twanjia kuriana naguo mwire wamenya ni twanjia kuriana ri wanjagia riu kwirehera more calcium kuria kurariana riu ikanjia ku depositwo tukagia na extra bony growth cietagwo osteophytes haya the other question ri nigetha tukere break-ini ri ni mundu uriria kiuria kana mathina ma mugongo ni mahonagwo kana ni komanenjo mamanenjago good kiuria kiega muno Mansaimo tondu ni hani ho tugukorwo tugititiria ate ndugokira muthenya umwe ugituragwo ni mugongo not unless ni ta accident iria tugaga trauma wagwa wagia na road traffic accident na Ngai atugiriririe maya mangi ukoragwo umuthi ndaigwa ndahenukwo rucio ni ndaigua ruo ruo ruru ni rwakiririria ndanyua painkiller ungiigua karuo tondu karuo gakoragwo ke dariri ya kuonania he thina wi hori uthie kwi ndagitari kuhota gukurora na ndagakuhe painkiller ri njugaga treatment ya arthritis kana mathina maya ma mugongo ni mahonagwo taru haria twandikirwo ritwa ritagwo muscle spasms mahinde matire na thina monya macioneka ina thina when you do physiotherapy wekithie mundu uyu exercise no muhe dawa ahonaga na akahona tuhindi tutu angikorwo ni hindi twanjia kuriana ri umuhe dawa no mwikithie mazoezi uria kwagiriire ri ni ekuhona but now challenge iria twinayo nene ri ni ati arwaru maroka riria marwarire mwakeria tondu maramba kunywa painkillers kuria micii-ini ya kuraga karuo karuo painkiller koragwo tu ya ku block the pain but the noria no urathie na mbere koguo maroka thibitari riria kurikire fiu riu ukona ni megwikwo surgery kana gakirwo riu thio korwo wina rest thina uyu wage guthira so tuthi tuone ndagitari hindi ria thina uyu watwika wa kuoneka. Asante sana, thank you daktari na ni daktari Ann na thank you muno na agikorwo wina kiuria no gitume kuhitukira 20014 muthenya wa umuthi ni turenda kuya kanya ni undu wa ciuria twatigire hindi iwe gitutahotire gucokia nigetha tucokie nyingi otoria tungihota muthenya twokata tukihomoka na guko studio twina daktari Ann no tuthite na mbere tuthomete uhoro wa mahindi no ageithio ni mundu witagwo mheshimiwa Wanango ndageithika muno Wanango aiga icio macukuru cinyaririte miaka ni miaka ya kinyari mageni ciamu athuri kauna kwa kunywa mai tuthuri twa ejo tutinywa nginya mai aza aiga mundu anywa mai ritari mo muthenya ndwiri uri aya ni igiri nigetha atakuinuka ini agecira ni mai anywa tone athie bata cia ni mai anywa ahanda ngano mwiriri agecira ni guikara wega nacio macukuru matingika atia atingirano nacio na hena mundu uroria tiriri ndagitari mathina ma maguru ni magwatanagio tondu he family thina wa maguru na magiciaro makoragwo me sawa etagwo Sir Nixon Borwadugire no kwaroria tiriri kana arthritis ira twitaga rheumatoid osteoarthritis ni cionekaga thiini wa family tugaga the risk factors ni kindu gitagwo genetic factors ati angikorwo family yanyu niri arthritis high probability ona ino ukorwo wina arthritis okay na iratu cia mikanye kiuria kiega muno iratu icio tuciikiraga cire cia gusli hari guturwo kwa mugongo thiini wa atumia
irato cia mikanye ni ikarehe guturwo kwa mugongo Auga muthoni moso angikorwo utindaga ugitembea nacio the whole day more than 5 hours no cio rasli nacio gitumi niki if you remember last time riria ndokite haha ri ni ndokite na spine kiria kina the pelvic bones mahinde ma the pelvic kana mara twitaga majikariro makoragwo maikarite ta githani hindira twekira irato cia mikanyeri ni gukwambararia ikwambararagia na ciambararagia iria twitaga honge kana iria itagwo the hip ciambararari ugiaga na ku create tension tuhinde turia twa munyiginyigi tukanjia kuriana oria urakinya ri tukariana twakiriana ri na kwina muscles iragucuka kuu ri later ni ugaturwo ni mugongo koguo irato cia mikanye tucieherere asante sana ngeinamirira no nginya ndenyitirire iru na ngeinamuka ni kuinamirira kwa ukioya kindu kana ni kuchuchuma nafikiria ungeigua no nginya enyitirire iru ri ngwiciria ni mundu wina thina makiria tugaga hingo ciothe riria uraina mari ukoragwo ke involve indo ithatu hena nyama hena joint na hena iria cietagwo ligaments and tendons ligaments ni ciitumaga ugathuke kahora ni ngathagia haria tugire uhoro wa kugia imunga iciangathia nduri hota kuinamirira o rimwe no nginya winyitirire nigetha igathuke kahora nginya riria uri stabilize na noguo nginya riria urokira koguo onaga andũ arĩa mena thina wa maru ri ni aremagwo ni kuchuchuma kana chuchuma gukira na iguru ri ndangihota gukira o rimwe na the best thing ni gukiona ndagitari ni kuona ndagitari ti kwirigita ni ndagitari kwagĩa heho nduragwo ni ndira thina niki ndira ni ria twitaga ndira ni ndira haria kianda maguru-ini kwagĩa heho ni hari mutari wetagwo the Achilles tendon uria uhitukiire na haha gathungwa-ini na thutha mutari ucio riria kwagĩa heho ri ni uri tendency ya gu contract kana kunyitana na tondu thiete ukaingira nginya kuria ndira-ini ri ni egukorwo akigua heho na angikorwo wina thina another thing tuhindi turia tukoragwo kuria maguru-ini ri no tukorwo twina thina he karwambu twitaga the fascia kagigia kindu getagwo inflammation kagia na wuibo na kaingi tukonaga kuri arume aria mekiraga irato itari na inner sole ni ekuhihinywo nginya kwarwambu kau getagwo fascia kagia na inflammation tukagia na kindu twitaga plantar fasciitis ni gutuma akaigua ruo riria kwina heho na he kaundu wa gwetete gakonainie na nerves na guturwo kwa maguru hihi no ucokere ringi nigetha tunyite ringi tondu he kaundu wa gwetire ka nerves na makinya ni hari mathina mokaga turaria horo wa guturwo kwa maguru ai tukiugire maguru ni na kuku kianda so riu turaria kuma iru-ini riu goikuruka nginya kuria runyariri-ini ni tuonaga andu maroka ni maraturwo ni maguru ni araigua akihia na ni araigua akiganda maundu mau matatu makoragwo makionania kwina thina wa the nerves maguru kuria kiandari ni makoragwo na iria twitaga peripheral nerves nerves icio ni itwikaga cia guthuka na no ithuke ni maundu maingi signs and symptoms cia kuonania kuria thi kwina thina wa nerve damage ni kuganda thini wa maguru mau kuigua heho thini wa maguru mau na makaigua makihia andu aria makoragwo na murimu ta wa shukari iria tugaga diabetes tugaga shukari ni riria wakorwo na high levels cia glucose thini wa thakame glucose engiingira thini wa thakame yaga gukinya kuria thini wa cells itwikaga toxins to the nerves koguo ikoraga koguo kona andu aria mena thina wa shukari iria twitaga diabetes one of the complications angikorwo shukari ndratwika well controlled magia condition iyo ya kuhia maguru but still ni tuonaga andu angi matire na thina wa shukari no marahia maguru kuria so no makorwo mena condition iyo tweta ya plantar fasciitis kuiba gwa kuria thi rwambu ruria rukaiba ruka affect the nerves akagia riu na kuigua kuhia kuganda na ruo na riu nditeria haha haruo man Simon ni tondu ruo ni rukaga ni undu wa kindu gietagwo kuiba
maguru kuria kianda ni undu wa gucuhia muno ri ni maremagwo ni gucokia mai na rugongo tukagia na condition twitaga edema maremagwo ni gucokia mai niki ni undu wa kwaga pressure enough ya gucokia mai towards the liver, I mean towards the heart na iria twitaga higo kana iria twitaga the kidneys. Pressure egiaga gukorwo ejiganu ri tugiaga na fluid retention andu makaiba maguru meri. All right, no makoro mena thina ta wa ngoro kana mikihere twaraga mai kuria thiri nayo ndirahota gucokia na rugongo. So engikorwo yaibia maguru meri tugakorwo tugeciria ni mathina ta ma ngoro kana ta ma higo. No angikorwo ni kuguru kumwe kwaiba tugikorwo tugeciria horo wa mikiha iria twitaga veins, condition twitaga DVT na is very common hari atumia aria atungu. Yes. Thank you. Na gwiciria giki kia mundu wa gukiuga na igwa maguru make makihiu hinde ikarite thi no acokia kiu na ndiu ha hena difference ya riri aikarite thi ni toguo tuikarite koguo ni acuhitie maguru mai thakame eikurukaga maguru-ini igacoke kahurwo na rugongo. So engikorwo ni iraremerera gucoka ri ni kugiaga na kuhiuha kwa maguru koguo mundu ni akoragwo agiko very comprehensive check up cia gukorwo ikirwa niki kiratuma acuhia maguru nimo maratura muno kana makahia muno. Yes, koguo andu acio ni otwiraga wikarite thiri igarira maguru maku gapiro nigetha gateithiririe gucokia thakame na rugongo. Level ya uric acid twambe twiyurie uric acid niki na yumaga ku nigetha ikorwo ni guturehera thina. Uric acid, mark the word acid. Acid. Uric acid ni giko kiria kiumaga thiini wa mwiri na ndauga giko ndira mean the word toxins kana excrete iria cithondekagwo after metabolism ya proteins. A good example ya proteins ni nyama. Cia thio ri na tocio ri end product ni kindu gitagwo uric acid. Uric acid yagirwo ni guitwo yothe kana kweherio thiini wa mwiri, process twitaga excretion through the kidneys ukamithuguma. But egitwika excess thiini wa mwiri ri mwiri umiethagira kuria eguthie emihithe na emihithaga kuria kwiheho ta maguru-ini. Kiara kiria kinene kia kuguru ni kwethia gweke igwo igathie kaigwo guku tugokora-ini ona no igwo thiini wa kiara kinene eigagwo kuria kwina heho. Mwiri ni wethaga ni kwina heho tondu egwo ni gustore thiini wa mwiri in form of crystals. Koguo yathie thiini wa joint-ini ri ni guturithia joint touga ni acid. So hare hothe guthie ni gucina. Layman language explanation ni ta gucina gucina. Koguo kuona mundu ucio riu ni anjia kuiba turungo. Aiba marungo tukagia na thina witagwo wa gout arthritis tondu ni guturwo kwa marungo. So high levels of uric acid as a byproduct ya purines from proteins yaigwo thiini wa marungo ekamocina igatuhe kindu twitaga gout arthritis. Apart from guturithia turungo turia na kuibia tugakorwo twina mairi ni turithagia nyama. Koguo ni ukona mundu agiuka muno mithirimo ithe tikuria kianda na gakere ukona mundu ucio ni araturwo thiini wa muthirimo ni uraiba kana ukahiuha. To mention on that, mithirimo yo ne turaga ne kaiba ni undu wa kindu gitagwo infection na poor blood circulation. Duika wandorora mundu ukona maguru make kuria kuma gathungwa-ini gucoka kuria runyarire-ini ri ni kuiru gukira na guku rugongo. Gitumi niki circulation ya thakame ri uthi wa thakame kuria maguru-ini ndurakinya wega. Waga gukinya wega ri tugiaga na kindu gitagwo skin color change akairirira maguru. Iyo ni dalili ya kuonania maguru maku matiraceria thakame wega. Asante. Karibu. Ici ni gucokia na ihenya. Na ona he andu gwendete kuria ndio kana hihi kiuria kiu tugagiuka guki nyita na njira ria yagirire tondu ni hari uhoro wa atumia guturwo na mugongo na kugia ciana na gwiciria ucio ga reke twambe tuige nginya tondu gwiciria is something that ingikorwo uhoro wa kugia ciana guturwo ni mugongo na nginya kuganda maguru ni nguaria in like 5 seconds. Guturwo kwa mugongo hari atumia hindi ria makuanda na matuika aguciara ritwa riu. Now mutumia riria akuanda ri kificha kiria ndokite nakio haha ri nitwonire kiria gitagwo the pelvic niyo ihuraga contents cia conception na hena mwana he thakame he mai he placenta icio ciothe cingiraga thiini wa
nda ya mutumia ya gukua kana ĩrĩa ĩtagwo nyũngũ ĩkongerera pressure thĩinĩ wa magũrũ mwana ũcio no athie ikare ũru akomere nerve iria ithiĩte thĩinĩ wa magũrũ koguo nĩkĩo wanaigua atumia amwe rĩ niĩ rĩrĩa ndakuire nda ndagĩa mwana rĩ nĩ ndagĩire thĩna wa kũgũrũ kũmwe tondũ no ko mwana nĩ aikarĩire nerve ĩrĩkũ hakinya nĩ haha ha gũciara rĩ mahĩndĩ marĩa nĩ kũhingũka mahingũkaga tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo contraction makahihinyana makahingũka maka expel mwana rĩu nĩ mahingũkaga angĩkorwo nĩ mũtumia ũtararĩ na hinya wa kũigana thĩinĩ wa mahĩndĩ rĩ tondũ rĩu rĩrĩa marathiĩ thibitarĩ mena nda nĩ tũroraga minerals ciao mũno calcium rĩ mahĩndĩ marĩa mangĩkorwo nĩ mahomboire harĩa tugire nĩ mateire minerals rĩ mũtumia ũrĩa rĩrĩa akahingũka nĩ akaremwo nĩ makaremwo nĩ gũcokana wega koguo nĩ akagĩa na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo after kũgĩa mwana koguo nĩkĩo twĩraga atumia atĩrĩrĩ anjia kliniki ciaku tene rĩrĩa wagĩa mwana rĩ kwĩ exercise monagio nĩgetha nda ĩrĩa nĩ yahingũkire nĩ ya extendete nĩ yagucũkĩte na pregnancy ya 9 months koguo akonio ũrĩa kuoha nda ĩyo akoni ũrĩa gwĩka exercise nĩgetha muscles cia mũgongo na cia nda cianjie ku balance itikagucũke na mbere ndagaturwo nĩ mũgongo. Thank you. Good. Aurea tugire. Kuinama. Yes. Kuinua kitu mzito na ndonainama ũrĩa ndonirie andũ. Yes. Nyambe ndĩmere ũrĩa wagirwo nĩ kuinama ũkĩoya kĩndũ kĩritũ. Wagirwo nĩ ku bend your knees. Ndwagirwo nĩ kuinama straight. Tondũ wainama mũnyiginyigi ũrĩa nĩ kũhinga rĩmwe wainamuka. So bend your knees then woe kĩrĩa ũrĩoya. But tiga kuoya kĩndũ ta 40 kgs. Ũcio nĩ kĩndũ kĩritũ mũno. Ndakĩmakia araiga atĩ nĩ some little kgs. Some little kg. Hau akĩrega kũniaga thimiti. Koguo no gekũmũturithia. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wainama Mansai Mori mũgongo ũrĩa nĩ kũgucũka ũgucũkaga. Ũhana ta blada wagucũka makĩria rĩ na wainamũka na kĩndũ kĩritũ rĩ ũcokaga ũrĩmwo ũkagũthana tũhĩndĩ tũrĩa so our disc ĩkagũthwo ĩgathũnũka ĩka-irritate the nerve. Yes. I'm 45 years nikienda choo na shindwa kuamuka. What should I do? Kuchuchuma. Yes. So agĩthiĩ kĩoro Sitiko chuchuma tuchumaga akaremwo nĩ kuamka nĩ maru mena thĩna maru marĩa mangĩthira ngirithi nĩ marĩremwo nĩ gũcokana tugaga wachuchuma ũgĩthiĩ gũkĩra rĩ ũkĩraga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ maru as the joint na ciero ciaku koguo nĩ ekwenda aroro ciero no ikorwo ina thĩna gakere harĩa kĩanda no gakorwo kena thĩna kana maru menyewe no makorwo mena thĩna. Magnesium utoka wapi? Kwa chakula. Kwa chakula. Na no gũkĩrĩ ndawa iria iheagwo. No kinya wambe wĩkwo lab test ya gũkorwo ĩkĩrora thakame nĩguo woneke levels cia magnesium. And we only give an example. Tũtinauga atĩ no yo ĩrarehe. No ũkorwo wĩna mathĩna mangĩ. Terĩa tugaga kwaga thakame ya kũigana. Tondũ nutrients ici turauga calcium, magnesium ciretwarwo kũrĩa nĩ thakame ĩrĩa wĩnayo. Ĩngĩkorwo ĩ nini na wĩna magnesium ya kũigana still kinya kũrĩa. So many factors no nginya igakorwo igĩconsider tukiuga thĩna waku ũrarehwo nĩ kĩna. Thĩna wa mũgongo na periods. Na periods ĩtagwo dysmenorrhea. Tukimionaga kũrĩ atumia ti athuri. Gũturwo kwa mũgongo rĩrĩa airĩtu mena kana atumia marona periods ciao rĩ gĩtũmi nĩ kĩmwe. Nigetha mũirĩtu one kahinda gake ka mweri rĩ akoragwo ndanyitĩte nda nĩ tondũ nderĩa nĩ ratuĩkĩte ya gũ prepare any conception kana itumbĩ rĩngĩkorwo nĩ rĩatuĩka fertilized prepareaga atĩa nĩ tũgĩaga na extra layer ya thakame thĩinĩ wa nyũngũ ya mũtumia ĩrĩa twĩtaga the uterus. Angĩkorwo ndanoha nda rĩ nigetha thakame ĩrĩa yume rĩ mwĩrĩ he hormones iria irutaga nigetha ĩga contract uterus Syria endometrium kana thakame ĩrĩa ĩgatuĩka ya kũdissolve nigetha yume. Hormone ĩrĩa ĩrutagwo rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ excessive ĩga contract uterus makĩria koguo agakorwo agĩturwo nĩ mũgongo. Mbica yakwa ĩrĩa ndarehire haha rĩ ndaugire the uterus ĩkoragwo ĩrĩ just next harĩ ĩrĩa twĩtaga mũgongo ũrĩa wa njikarĩro wa the lumbar sacral na nĩguo kuĩte nerve. Koguo angĩkorwo uterus nĩ ĩraigua ruo rĩ ruo rũu nĩ rũcokaga na mũgongo na nĩ gũkĩrĩ ndawa iria makĩheagwo. Yes. Gũcia kĩũria kĩu no acokeria andũ tano ũguo. Good. Mekũrĩtie.
Emuraiga niko na maumivu chini ya kitovu. Chini ya kitovu. Kwa uchungu unazunguka mpaka mgongo. Chini ya kitovu. Yes. Gwenda ko assume ati ruo ruu rurajia chini ya kitovu rugathie na mugongo. Thiine wa chini ya kitovu ni iria twitaga the lower abdomen. Twitaga mena laps. Lower abdomen hakoragwo na organs ithatu. One, there is the bladder. Yeah. Bladder ni thungi iria ikoragwo igite mathugumo. Ni hakoragwo na iria twitaga the large intestine nigetha cikuruke oku the way to the rectum na ni hakoragwo nginya the uterus. Koguo ni ekwenda arorwo niki kati ya hizo ekwo kindu ta urinalysis, ekwenda twitaga pelvic ultrasound irore organs icio ndagweta ihana atia, no akorwo ena thina wa constipation, icio ciothe no ikorwo ikirehe ruo kuma chini ya kitovu thina ucio gathie nginya na mugongo. Yes, kogo ndungiuga ni uterus ena thina turamenya kana ni muthuri kana ni mutumia, but organs icio ni ikwenda irorwo. Na ndegwita wa gweta kaundu gakonainie na uhoro ucio wa ruo rwa mugongo na STIs. Yes. Ni twagweta uhoro wa the bladder. Bladder niyo ekoragwo igikua mathugumo na reproductive organs ni ikorwo ire thiini wa STIs, sexually transmitted diseases, makagia mathina. Reke turikie na giki. Hi doctor. Yes. Mimi ni Kariuki, niko na 55 years. Vidole zangu za mikono zinauma sana. Nywele. Vidole. Zangu za mikono zinauma, especially the thumb finger na pointing fingers na both hands, na pia for 3 months heel zangu zinauma sana pia. Hata kukiwa na joto can it be arthritis even though nishawaipatikana na hip joint arthritis. Yes. Haya, hip joint arthritis iyo ni x-ray huragwo ikoneka na niria itagwo osteoarthritis. Now, thina wa arthritis ni twaugire ni mithemba mingi, but the most common ones guku gwitu ni twaugire rheumatoid na heria itagwo osteoarthritis. Hendiria wagia na guturwo gwa turungo turia tunini ri, na turungo tutu tunini ta tutu twa moko ri, na tugakorwo tugitura moko miena yeri ri, na hagakorwo hena wuibori, twambaga gu suspect kiria gitagwo rheumatoid arthritis. Na nikiagirwo ni guthie thibitari athimirwo thakame, all the test iria ikoragwo ikiruta thina tawa autoimmune uyu wa rheumatoid arthritis. Koguo ndagirwo ni kwirwo ni arthritis, leke athie kwi ndagitari arorerwo hasa niki kiratuma moko meri matuike ma kuiba, but highly possible iko ni rheumatoid arthritis. Yes. Okay. Bere haya ni te namba ne njui na leke to ucokie gikina secretary igiri uguo. Mimi tangu nipate mtoto nimekuwa nikihisi uchungu kwa magoti, especially nikiketi sana na pia nikitembea nasikia sina nguvu. Sasa nahisi uchungu pia kwa mgongo. What could be the problem? Pregnancy. Auga tangu apate mtoto. Yes. So for the last maybe 9 months, not maybe, ni akuete wa pregnancy. Tugaga hedra waku wa pregnancy ni hakorwo na kindu gitagwo weight gain from the mwana na we mwene no wongagirira kilo. Weight yo yothe ri ikomagira maru. So nikyo tuonaga atumia magia ciana ni maturagwo maru ni undu wa kindu gitagwo excess weight. Now maru riria matura ri ni agiaga na kindu gitagwo lower lip kuria kianda ri agakorwo ena weakness. Now my question kuri we ri ni aluzile weight kana bado ari na weight nyingi, tondu gukorwo wina excess kgs thiini wa mwiri waku ni guturithagia maru, koguo ni kwenda rero BMI yake. Asante. Yes. Tuhena badagitari no turirikanie kuri okoragwo. Okay, ritwa Ann Kamuge, ngoragwo guku muci wa Nairobi, nyumba itagwo Mwalimu Cooperative opposite Ambassador Hotel, na no ngoragwo kundu gwitagwo Thika kuria thiaga rucio Wednesday na every Saturday. Ndimahe namba yakwa na Mansaimo ndiramahe namba eno ti ya kunjuria ndagitari ndiraturo dawa ni gani, ni matrist ndikimere kuria ndi nigetha moke twike uthuthuria wa kuria mundu araturwo. Namba yakwa ya thimu ni 0721902613. Dimashokere rege 0721902613.
3 rucio tutungane na andu a Thika na matura maria mamarigiceirie. Asante sana. Asante sana. Igano tuko mwega. Thank you. Iria haria unge